ria gutetera maundu ma Mount Kenya maria waiga matirateterwo either nĩ thirikari ona kana matarahota gutetereka wega muungano-inĩ wa Azimio no riu ningi wacoka waiga ndũrakaiũkia kamwe nĩ kuga atirĩrĩ na nĩ gũkwĩrĩte nĩ idea sure nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo caucus no tũthiĩ mũcemanio tũrĩ atatũ niĩ nawe na Muthenya Ngai tũthiĩ tũkorwo tũrandĩria ũhoro wa ũrĩmi no tũrenda kũrĩma waru na angĩ marenda tũrĩme mboga na angĩ marenda tũrĩme mbembe ingĩgĩa na kamũcemanio kando ndigete timu waru thiĩ kando na nyambĩrĩrie kwaria na andũ rĩ nawe ũthiĩ kando wĩtwo timu mboga na Ngai aite timu mbembe rĩ tũtiũranĩtwo nĩ idea tũretha tũrĩ o hamwe ta atĩ tũrĩ arĩmi the idea is tũrĩ arĩmi no tũrenda kĩrĩa kĩngĩremwo gĩkenie andũ arĩa aingĩ makĩria mũno na kĩnine ng'aragu na makĩria mũno ngoni mbeca tũretha rĩ gĩtũrehere bũthi wa kwendia rĩu rĩ kamwene rĩ kĩrĩa ndeganaga nakĩo na ndanera kĩoni ũguo rĩ nĩ rĩtwa rĩu rĩtwa kamwene ti rĩtwa positive na gĩkũyũ-inĩ rĩtwa kamwene ti rĩtwa rĩa kũganwo kamwene nĩ rĩtwa rĩa wĩyendi gĩkũyũ-inĩ rĩtwa kamwene rĩ nĩ kuga wĩyendi nĩ mũndũ mwĩyendi mũndũ mwĩyendi rĩ nĩ kuga ũreyenda at the expense of the rest koguo kĩrĩa ndeganaga nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ thĩinĩ wa idea ĩno rĩa mbere nĩ rĩtwa na ndanera kĩoni ethai kaũndũ kangĩ mũngĩta sure ona korwo no kĩama gĩa siasa tũrathondeka rĩ tũtingĩgĩta kamwene political party tutigigeta kamwene for unity is a caucus is an idea ni andu megi wikara haria kando mauga atiriri kuria ri no agiko ni horo wa gutetera Mount Kenya I think it's very ni kaundu ogwo waiga kaundu ga kwiyenda for sure ni wiyendi uretwa atiriri wiyendi mwega no ti wiyendi urungithie kwendia na guku ni tungira atiriri na haria ri rumbo roigo he njaruo ri cioigo he na guo kabiri ugire o na ithu tagikuyu ri no nginya twiyende no ndũngĩthĩ na gũkwĩra andũ atĩrĩrĩ twaikara thĩ tũrĩ atano tũrendire rĩu ningĩ ũgĩthiĩ kwĩra andũ ũguo rĩ rĩtwa nĩ rĩora so the idea must be based on kwĩyenda not wĩyendi koguo kaũndũ karĩa itakorwo na ũiguana na kana no nyende mathakarũa maiguĩre haha mena kĩoni rĩ idea maũndũ ma andũ a Gĩkũyũ gitũ gũkorwo matirarĩrĩrio ũrĩa tũngĩenda mĩena yerĩ rĩ nĩ idea njega niguo na makigĩa na andũ aingĩ mangĩarĩrĩria na hau twĩ nao I am with them for the idea but I am not with them for the name rĩtwa rĩu nĩ rĩcenjio to ti rĩtwa rĩega na rĩtikĩendio mũingĩ-inĩ reke twendie rĩtwa rĩngĩ sawa nĩngwenda gũcorrect hihi tũtikagĩte andũ kabira ingĩ marĩtwa matakĩagĩrĩire koguo mau nĩ makwa kau nĩ gakwa gakuga ngwenda kuga hau wagwĩta kau tikamũgamo gaitũ nĩgetha tũgĩte andũ kũringana na haya toke riboti ino ya nadiko ino ya kamiti ino ni mũramĩiyũkirie inyuĩ mwĩta PNU ni tũramĩiyũkirie na mũracoka kũmĩiyũkia mwe Azimio yes yambĩrĩria ya Azimio tondũ kwari na caucus ya ciama iria cithondekete Azimio cikĩrwo ciĩtĩkĩre riboti ino na ĩgĩpresentwo nĩ experts no tũtinetĩkĩra noguo nĩguo mũrũgamo wa Azimio riboti ino ndĩnetĩkĩrwo ĩyothe tũroigire it is a good start nĩ kĩambĩrĩria kĩega no he maũndũ tũtaraiguana ta wa mbere atĩ mũingĩ ndũngĩrekererio ũthiĩ na mbere nĩ kũmirwo nĩ maica nĩ ũrĩa magĩire goro wa kerĩ tũtingĩtĩkĩra maguta mathiĩ na mbere na kuongererwo wa gatatũ tũtingĩtĩkĩra mbeca iria cikoretwo cikĩheanwo mathukuru-inĩ ciana citũ ithome cieherio wa kana tũtingĩtĩkĩra magoti o gũkĩire no magoti marongererwo ta igoti rĩa housing ta igoti rĩa nyamũ ĩno ĩretwo NHIF nĩ rĩrongererwo tũkoiga atĩrĩrĩ maũndũ mau tũtiraiguana namo no nĩ tũraiguana atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrenda thayũ nĩ tũraiguana bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kũheo environment ĩrĩa ĩngĩhotekeka andũ aitũ mahũre biacara matarĩ na mbara tondũ mĩrũrũngano ĩno yarĩ bara rĩrĩa ĩteithagia andũ aitũ nĩ wega twĩrĩkane ũguo yarĩ mĩega ona nĩndamĩcapotaga no twaigire atĩrĩrĩ in the long term mĩrũrũngano ĩno ndĩngĩaka bũrũri koguo rĩ ĩyo yarĩ njĩra ya kwĩ-express atĩ twĩna maũndũ tũrenda kuga riboti ĩno ĩrambĩrĩirie hau na hakuga tarĩu IEBC is one of the areas Azimio felt that it is winning ĩkuga atĩrĩrĩ reke expansion ya timu ya IEBC yume mũgwanja ĩthiĩ andũ kenda nĩguo andũ aya mongerereka erĩ ũmwe oime makanitha-inĩ wa kerĩ oime Law Society of Kenya nĩguo ati andũ moima kĩama-inĩ gĩa siasa aya ti andũ marehwo nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo aya ti andũ marehwo nĩ Kenya Kwanza aya nĩ andũ marehwo nĩ professional groupings ya makanitha na noyo makanitha religious grouping na ya kerĩ yarehwo koguo hau nĩ kaũndũ kamwe karĩ winning ga kerĩ karĩ atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ya gũtũra tũgucanagia rĩ mũndũ no athurwo nĩ andũ mirioni icio ciothe oke namba igĩrĩ mũcoke mũmũige nja wa mbunge aca tũkerana atĩrĩrĩ noguo BBI yarĩ mũndũ ũrĩa tuĩkaga namba igĩrĩ president gĩtĩ kĩhĩtahĩtano gĩa president nĩ atuĩke opposition leader thĩinĩ wa mbunge koguo gĩtĩ kĩa official
leader of opposition gikorwo thiini wa bunge na gite giki kingi twendaga ithuĩ tugite prime minister kiracokio murango wa thutha na andu aitu magakiuga ati mundu uyu wikuo ni muge muno tondu ithuĩ twendaga gite kiu gikorwo ho ni aregire ruto ni areganire na BBI no maundu maria mothe twa suggestete BBI ni morekire ingira ona ndanaterera tuthie kuri andu koguo hari undu wa kurehe gite gia cabinet secretary etagwatia prime cabinet secretary gukirehe thiini wa gatibari maundu mau meri Azimio koiga atiriri tondu mari mubango-ini witu na Uhuru Kenyatta ri ni tukumarehe no tukoiga tukuiguana na inyuĩ on one condition okorwo nĩ ite ici turenda kuongerera gatiba-inĩ ri kuongerera bunge citwarwo mũingĩ-inĩ so we are asking for a referendum oguo okorwo nĩ mũrenda tutwarane na inyuĩ ri wani twende kwamba kuonania ta Azimio ngoro theru ni tugutwarana no okorwo nĩ mũrenda tutwarane na inyuĩ ri muingi wa Ngai tondu niguo uheanaga mamlaka mothe sovereign power belongs to the people article 1 of the constitution of Kenya reke turi andu atiriri ni mwetikira nama ati giti gia opposition ni gikoragwo kiho na opposition tiraira ni wega twiri andu uguo opposition tiraira opposition ni mundu uria watuika namba 2 muthenya uria raira agakorwo atari kuo ri githi gutigae kona namba 2 githi gutigae kandu angi no kona namba 2 hindi agakorwo ari mugikuyu no kona namba 2 agaikorwo ari mundu wa kuma ruriri rungi namba 2 ni kuga the official opposition ikorwo ikuria thiini niguo mundu ucio oragie ciuria bunge tari raira ndangioria kiuria bunge ni raira nginya bunge ndangitonya no ahinguriirwo na heo marua ndungitonya bunge ona nie nawe tutingitonya bunge no tuheirwo marua no mundu ro muthure ni andu na akaheo rutha rwa bunge ri agithie kuriria ciuria icio ri na ni ukuririkana 2009 raira aturaga rugamaga floor of the house a prime minister kuria ciuria cia kuria tiriri ni kuria ciuria ni prime minister ri gucokia ciuria ndiroritio last Wednesday na njira no iyo niyo format iria iratumire twitikire report ino no report ino ti hinyu ni hareheragwo atiriri ni kiambiriria kiega gwaciki gwaciki no thenge njoke ho mirurungano mukiumira ri mwatuirie muimira niki tuguithie maica ngaigua nginya oiga Jubilee maretekirire kioni oimirite mirurungano-ini na thaburia gite gia prime minister kiroka ni hana thaburia kio ni kiuria kiega I mean muimirire muhuthie muge ati muratindika garama ya muturire report itari na wega ndeto ya garama ya muturire ri mwakimeyukia niki mweshimiwa tigukiuga haria he andu mutatwirire ma kio ni kiuria kiega muno one uhoro wa prime minister ri urari wa Kenya kwanza na ngukwira uguo tondu William Ruto atuika president document ya mbere iria atumire National Assembly igerete majority leader yari ya kuga gite gia prime minister gikirwo rather gite gia official leader of opposition gikirwo bunge na gite gia prime minister prime cabinet secretary gikirwo bunge riu ri ucio ni umwe wa maundu maria twathie guikara thiri mwena wa Kenya kwanza warehire it was not our idea at all their idea ya Azimio ato ona ndege tutaithirie tondu nakoni twakihitukia ri prime cabinet secretary de kunayo Azimio leader of official opposition is already ours through the minority leader uria wikuria thiini witagwo Opio Wandai koguo nyamba njira gikuyu gitu kiria kiratuthikiriria idea ino ya gwikira ite ici ndirari itu irari ya Kenya kwanza na ni Ruto wa mitumire bunge na bunge Kenya kwanza ni moe merirwo mahitukie kaundu gaka kahituke koguo ndirari itu idea itu ri irari cost of living thaburia icio ciekiragwo mutwe ni mundu wetirwo kioni na ni wega muno ri tondu twamasupportaga ri tumagira bara niguo tucihura hure na iciko niguo thirikari iria ikuo igwe mutu wina goro igwe maguta matiragurika igwe maica ma mukenya wa kawaida ndari na mbeca cia gwika maundu maria moekagwo ni mundu wina mucie gwake andu itu ni ahutu andu itu ni arekererie kweo ri yagamba muno ri niguo twigire atiriri riu tuikare thi tondu metikire tuikare thi na mieri iyo irari ho 3 my friend gatonyo wa mbugua irari mieri miritu muno ya kwaririria maundu mau ma cost of living mwisho horo maratwirire atiriri tondu I used to sit in some of these meetings maratwirire atiriri gatonye uhoro wa cost of living tutiraririria na inyui kuguithia garama ya maisha ithuĩ ta thirikari tutikwaria tukimoria mwakiuga uguo niki maturirie maundu meri one ati nio mena thirikari ndagika ino kio nikio kiari gitumi kia mbere na koguo ni mawira megwika gitumi gia keri magitwira twina manifesto yetagwo Kenya Kwanza manifesto na manifesto ino ina kindu metaga the plan na the plan whatever that means to need uguo ni kuga atia no kuga makiuga the plan ina mubango wa kuguithia garama ya maisha koguo ri tutiro ndungi turaria na inyui uhoro wa maisha ri
mututige tukigeria kuga ithuĩ twauma haha na riboti ĩno tutarĩ na kĩhonia kĩa maũndũ nĩ tũkũra makigũtuĩra tũraria na inyuĩ tondũ mũkwendaga atĩa tũgĩkĩmena tũkwendaga ũndũ ũmwe one tanĩ tũrute igoti rĩa maguta kuma 16% tũrĩcokie 8 harĩa rĩarĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩ maguta magũithio igoti rĩrĩa rĩrengagwo maguta rĩ rĩgũithio na nĩ ngũkũhe mathabu thaa ici rĩ kũgũra maguta mũndũ ararengwo ciringi 82 every liter of fuel ũragũra mwana witũ gatonye igoti nĩ 82 ĩngĩrengwo na nuthu 82 is equals to 16%. So what is 8%? 8% nĩ 41 kana tiguo maguta thaa ici marauma 217 ni 270 kan 217 yes ũngĩruta ciringi 41 nĩ mbeca cigana 81 waite kĩndũ maguta matinagwa maguta magwa rĩ matikũgũithia fare cia matatũ maguta magũithia fare cia matatũ andũ aitũ matikũhota gwĩka biacara arĩa mathĩaga mĩtu rĩ arĩa mathĩaga irio rĩ arĩa mekaga maũndũ mothe marĩa macapotagwo na economy ya maguta rĩ matikũgũithia garama ũguo nĩguo twendaga nĩ mararegire ine nĩ case Ruto ira Dubai aroigire maguta mongererwo monge igoti rĩrĩ rĩa carbon tax na ndaigua kĩaria ũhoro ũcio ngĩingĩra thĩ yothe atĩ kambuni iria cindiraga na maguta ciongererwo magoti na andũ arĩa mathiaga na ndege mongererwo tigiti nĩguo tũtige kũhũthĩra magu rĩu rĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Vivo rĩ mu UK rĩ kana Total Energies mu Faranja rĩ ũngĩmatindĩka na igoti inene thĩ yothe rĩ mũrigo ũcio magũikĩria ũ magũikĩria consumer na consumer nĩ ithuĩ koguo maguta nĩ megũthiĩ na mbere na kũhaica ũguo nĩguo twendaga reke tũcokio hau no still ndũranjokeria kĩũria gĩakwa mheshimiwa nĩ mwerwo atĩ nĩ ithuĩ twĩna thirikari nĩ mwĩrwo twĩna manifesto mũkiumĩra bara mĩrũrũngano nĩ muoĩ mena manifesto mũkiumĩra bara mĩrũrũngano no muoĩ atĩ Kenya Kwanza nĩo mena thirikari no thaa icio oiga atĩ nĩ marega so we have no option nĩ twetĩkĩra riboti angĩkorwo kĩrĩa gĩatũmĩte mumene barabara gĩtirĩ horĩ magĩtĩkĩra riboti nĩkĩ na hatirĩ njũgũma mũnyitĩirwo hatirĩ nĩ weka wega nĩkĩo ũrona amwe makĩrega by the way kaũndũ kau nĩko karatũma wa Malwa arege kaũndũ kau nĩko karatũma Martha Karũa arege nikio ngwĩria atĩrĩrĩ nĩ nyũmba nene tarĩ mũriri nĩ nyũmba nene mũno inyuĩ mwamĩtĩkĩra nĩkĩ angĩkorwo for sure mwarĩ serious about cost of living andũ arĩa metagwo a ODM rĩ na andũ a Wiper rĩ na andũ a Jubilee to nĩo timũ iria nene mũno kĩama-inĩ gĩkĩ macoketwo nĩ DAP Kenya rĩ maraigire atĩrĩrĩ na nĩngwenda kiugo kĩu tiga itũũrio kĩngiuma na Gĩkũyũ atĩ it is a good starting point and not complete koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wetirwo gatonye witũ ti bara ndĩ no tũkũnje ngundi tuge tũtikwenda na tũikie ite igũrũ no tũroiga atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ andũ tũrenda thayũ na bũrũri ũthiĩ na mbere andũ aitũ tũtikamacokie bararĩ ũguo moiga tũtinetĩkĩra no tareke tũnyitane guoko tuthiĩ kahora nginya hau tũrenda gũkinya ũguo nĩguo maragire is a good starting point tutinetĩkĩra cost of living korwo IBC ndĩnerwo atĩ ngai nĩgũtuĩka ũguo roiga nĩ mũngĩretĩkĩrire rĩu reke ambe njuge atĩrĩrĩ first of all andũ aya metagwo principles na nĩngũkwĩrĩte nĩ andũ nĩ tuge tarĩu Azimio principles nĩ Martha Karũa Azimio principle nĩ Raila Odinga Azimio principle nĩ ya DAP Kenya party leader na andũ arĩa angĩ mathomete Azimio decision ingĩ na ingĩ rĩ cigĩkinywo kũrĩa igũrũ rĩ rational no twage kũmenya ona tũkĩaragĩrio tũkĩragwo twetĩkĩra riboti ĩno on this condition why they accept this condition first of all na ndĩreciria nĩkĩo kĩratũmĩra iretĩkĩre nĩ thayũ wa bũrũri kuga atĩrĩrĩ he handũ hararĩ horu mũno no tũcoke ho nĩrĩgwĩte kiuga no tũcoke bara no twacoka bara rĩ tũgũcokia mũrigo o ũrĩa tũrarĩ wa kwamba kũremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa tũrerutĩra ndagĩka ĩno wa kwamba kũremwo nĩ kũhe andũ thayũ na wĩigĩrĩrĩki wa gũikara bũrũri wao wa Kenya wĩna thayũ magetĩkĩra hanini no rĩu rĩ Kenya mbegũrie mũndũ wetirwo haba witũ gatonye Azimio no ĩreyũririe atĩrĩrĩ andũ aya rĩ tondũ nĩ matuĩka ciongo nyũmũ matirenda kũgũithia mũtu rĩ na matirenda gũthondeka maica magĩre na maguta rĩ ĩkarĩa megũteithĩka maguta mangĩgwa rĩu thirikari na opposition nĩ mangĩteithĩka Gĩcira nĩ thirikari yes thirikari ĩgũteithĩka I mean ona rĩrĩ thirikari nĩ kũgĩa na mileage no rĩrĩ tatige kũrora thirikari muone ya Kenya muone mũingĩ rĩu ithuĩ twĩ mũndũ wa kawaida rĩ tuoka na njũgũma metha-inĩ tũiga tũroima haha irio ciagwa tũroima haha maguta magwa na moka na mĩcinga moiga mwathiĩ na mbere na maũndũ maya mũraria haha nduthuki nĩ ikuoneka koguo rĩ handũ ha tũrũwe rĩ tondũ handũ hakinyi na ngwĩciria no iguire andũ makĩrumana no wonire mũndũ ũcio ũramwĩta wa itirĩ no wonire akĩruma Kalonzo o riboti-inĩ ĩrĩkũ maũndũ mangĩ no mwage kwĩrwo no nino ndĩmwĩrĩra haha hĩndĩ kũrahiũhaga na tũkoima andũ makoima na magathiĩ
na magathie na metiketie uhoro ucio wakuira hau na tutikaringa rũĩ rũrĩkũ gwacoka gwetwo nĩ anene thimo ikahũrwo cikerwo cokanĩrĩrai ciongo tigai kũhiũha mũtwe thiĩ mũthiĩ na mbere na kwaria nĩ kwendana na tigũtua cira gwĩtĩkĩra kwa riboti ĩno rĩ one nĩ atĩ we have failed the people nyambe ngwĩre ũguo we have failed the people on kanjuge na gĩkũyũ andũ matigeciria aria gĩthũngũ ndĩhithe nĩ tũragũithirie mũingĩ wa kawaida mũno harĩ ũhoro wakwa wa kũmarũĩrĩra nginya mũico ũhoro wa kũgũithia ngarama ya maica no nĩho tũroiga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩgiĩ kũgũithia ngarama ya maica ti ithuĩ tũrarĩ ho kuga egũithio mũndũ ũrĩa wĩgiĩ kũgũithia na nĩwe wĩna matamu motongoria rĩ etagwo thirikari ĩno rĩ nĩ Ruto na mbunge itũ rĩ ĩrĩa ĩna Agĩkũyũ twathurire mathiĩ makaria maũndũ maya rĩ nĩo marĩ mbere kũhĩtũkia magoti maya nĩo marĩ mbere kũhaicia maguta nĩo marĩ mbere kuga maũndũ marĩa mothe mangĩteithia maica gũthiĩ thĩ tũtigwĩka nĩguo twĩna mũbango mamĩtaga the plan very vague nobody knows what this is ona matirĩ mamenya ona ndĩ-inĩ araugire mũthenya ũngĩ matiamenya plan nĩ ndũ ona ũrĩa rĩtwa rĩega nĩ tondũ mũndũ akwĩraga twakinya igũrũ tũkagera njĩra cia thahabu gũtirĩ ũĩ kana nĩ gwakwo na njĩra cia thahabu ona korwo nĩ tũkona mwathani na maitho rĩ njĩra ya thahabu ona ndigwĩciria no ĩgũteithie ta rĩu we ũngĩkinya thahabu ndũnateithĩka ũngĩruta iratũ ũgere njĩra ya thahabu ateithĩka nake mũndũ witũ koguo rĩ ũrera mũndũ ũguo nĩguo akene tondũ ndarĩ amĩona maũndũ maya maugaga twĩna the plan nĩ maremire koguo njuge o mũingĩ witũ nĩ ũretereire maica magwe nĩ ũretereire mĩario ĩno ĩciare kĩhonia gĩa kũgũithia ngarama rĩu rĩ kĩhonia gĩkĩ rĩ ithuĩ tũgũkĩte metha-inĩ na kĩo rĩ twarũa mĩeri actually twahetwo thikũ 60 mĩeri ĩrĩ twaremwo nĩ kũiguana rĩ tũgĩtia thikũ ingĩ kũgerera mbunge 130 nĩ mararegire koguo rĩ ingĩenda kwĩra mũingĩ witũ nĩ atĩrĩrĩ yes kaũndũ gaka gatũmĩte tũmũrũĩrĩre rĩ nĩ kararemire no ti ithuĩ twaremwo ithuĩ tũrarĩ metha-inĩ na tũrarũa na tũrongerera nginya mbara matukũ mũhũrani wa ũhoro ũyũ rĩ ũrĩa wĩgiĩ kũigua so na njĩra nguhĩ ũroiga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrendaga maũndũ maya ma ngarama ya mũtũrĩre marorwo matinarorwo na nĩ ũndũ wa maũndũ maya kwaga kũrorwo tũretĩkĩra riboti aca hau ha mũico nĩrenda kũnjikia irima gatonye nĩrenda kũhinya na badizo ndiĩtĩkĩra ihinya tondũ wa rĩrĩ nĩ tũrendete mũno nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩragwo gũikaria gũtiragia ciare uru he ũndũ gĩkũũ kiugaga nĩ ciaraga uru na nĩ tũramĩikairie mũno ng'ombe ĩno na tũreterera mũno tondũ yambirie gũkaya ũtukũ tũreterera nginya gũthere no ndĩna ciara ũrĩa tũrendaga na tũroiga atĩrĩrĩ ti mahĩtia ma mũrĩmi nĩ arokĩte wega kĩroko na goka na gloves cia kũgucia gacaũ na agoka wega kĩroko na toci ndikae gũciarĩra ihiga-inĩ no nĩ aciara ũru na twĩ haha koguo rĩ thirikari nĩ ratũbĩrire ona gwĩtĩkĩra rĩ take nyambe njoka hau hakuga gwĩtĩkĩra ti kwendos maũndũ marĩa mũrakiuga because tũroigire atĩrĩrĩ tondũ riboti ĩno nĩ matĩna rĩ itĩna rĩa mbere nĩ twetĩkĩra no ti hinyu na nĩho kwambĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ condition ya gwĩtĩkĩra NADCO report ĩrarĩ it is work in progress ti ndĩku tũtirĩkĩtie na harĩa magakinya maremwo nĩ ũrĩa tũrĩ ta rĩu na kaũndũ kau ka IBC wa gweta ndũ nĩ njũĩ tondũ andũ aya nĩ hinga nĩ mekũrega no mekũgarũrũka ũrĩa riboti ĩroigire igũrũ rĩgiĩ IBC wĩtĩkie kana ũregera ndũkehete na maitũ guo mwana witũ no mekũgarũrũka no megũthiĩ magarũrũke ũrĩa tũraiguanire rĩu rĩ hau megũthiĩ kũgarũrũkĩra rĩ na nĩho twambĩrĩrie kuuna na give and take abai mwe kauga cost of living ye na ithuĩ tũhei gaka mũngĩgeka gaka rĩ nĩ tũgetĩkia mwĩna wendo na nĩ tũgathiĩ mbere koguo njuge atĩrĩrĩ actually ndenda tũrĩkia nĩga tũngire riboti yenyewe njohe tondũ ndenda kũria twa so cost of living harĩ inyuĩ ndĩarĩ the bare minimum tondũ bare minimum nĩ kaũndũ karĩa mũndũ oigaga this one kaga gwĩkwo tũtigũka gaka ona kaba maũndũ mehere no kaũndũ gaka ndingi gatangĩkorwo keho tũtikwaria gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ koguo it was not ndĩarĩ bare minimum harĩ inyuĩ reke njuge atĩrĩrĩ gatonye witũ niĩ ndiũĩ kana yarĩ bare minimum kũrĩ arĩa mararĩ metha-inĩ no position ya Azimio yarĩ this is irreducible bare minimum twerirwo irreducible yes kiu nĩkĩo kiugo it's not there no nĩ mwetĩkĩra riboti arĩa marathire thĩinĩ rĩ arĩa mararĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ na no nyende Ngai wethe ũmwe oke haha kwĩre rĩ tondũ niĩ ndiarĩ principal ni ona ndiarĩ technical team ni ndarĩ nyamũ ĩtagwo situation room situation room rĩ nĩ kũhinyia maũndũ marĩa mararĩrĩrio makapresentwo ũguo nĩ kuga atĩrĩ technical team rĩ maũndũ ĩrenda mekwo ithuĩ nĩthuĩ tũraikagĩrio tũkamahinyia tũkamekĩra research tũgacoka tũkama contextualize tũkamanengera document technical team rĩ nĩwe gũthiĩ ĩnengere principles na technical team nĩ kuga ĩratogoragio nĩ kĩoni
Kionire na timu yake ri magatuikiria na mundu etagwo Adam Solo tugaikirio twathondeka karatathi kau ri no tuona maoni maingi kuringana na uria turathoma ri tukamanengera nao magathi magatwara kuri timu iria iguru irari haria iguru biu koguo ri guku gatagata-ini ri no gukorwo kuri ona ma interest mangi no gukorwo kuri kindu kiroreire kuo ndingenda kuoya blame yothe no ndenda gwitikira atiriri gatonye witu harari na mahitia manene na by the way tareke ngwire ni haria ndari kiambiriria report ino yo na nigukwira ndahike wariga ndahike wariga njuge kana ndigi toyohoro nie haria ndari ni atirigite tutigetikire no ndiu ndi munini muno hari na timiaka level ini icio cia gwitikira ri ndari munini muno ndari kundu thi muno na ngoiga atiriri mundu family yao ingioya position guthie king'ang'a-ini gukararia baba wanyu ri tigitio uguo niguo maoni na ndaigana gikuyu niguo ndigakutwo ni ngathĩti cia githungu nie ndoigite no deal niguo ndamerite hari horo wa riboti ino ri onenge hakwa maguta kana ironjo tu wegite no deal niki no deal to ni ndo akaundu kau ranjira to ni ndaigua ruo njamba citu cia kibikibi iria ikoragwo haria kigumo kaharati karega kwambata nginya kangari haria haitu mununga njamba cia kibikibi ni irarira cinjiraga igana rimwe ni marekeraga maguta mundu agathie tirifo ithatu thaa ici utari na magana mana ndungikira ngari nyamu nduthi maguta uthie kundu uthie kundu ngithie ndainuka ni ngoraga atumia maranjira mbeca iria mwatwikiriire cia guthomithia ciana ni mureheririe cia TVET na ni matonda ari minister ya githomo mbeca ni ireheririo thitima ni irongereirwo mai ni marehereirio levy ni marehereirio subsidy turariha magana 600 kigumo riu ri maundu ta mau ngicoka Nairobi itakiri nyamu ndi mundu ona mami no aranyua mai mau mami na ahuthira thitima iyo my brothers na my sisters ni marathoma barabara ici turari horo wacio ri mbeca icio ciona ni ireherio ingicoka guka atia kuga twitikire cost of living uria ihana ni undu wa thirikari ria iho itariko ni wiyendi maunu mare maoni mako gitwo riu ndetwo ri ni kuria riu ri twina kaundu turenda na kaundu gaka ri ni kwamba kuiguana na andu aya tutikonekene ndi tukari turi ambara ri take twambe tumahe gaka ai kare keragwo wape hii na tuone kama watatupea hii koguo kone ni ndoragio ri ni ndoigite no deal at all gutire kwaririria maundu maya tondu ni mare mu ni uri turenda ni uri turendaga no kakiuga atiri tondu Azimio family ni yetikira position ni ino ri reke tuone haria tugukinyania na andu ariko na tutirathie muno mweri wa iri ri ni mukona kana ni twina deal no ko yure ndereyoria kana IBC code nariho na gite gia prime minister ko gite ayo ni kiyuria ndereyoria kana hihi Azimio ni ngiretekiria I don't know na ndukandikire ngire ugatonye riu gweta wita mundu rariho wadirika muno ri ni ukunina na ni giko kiuga kiuma kingihatiririo runga ni gukua gikuaga kambuni ya thitima kambuni ya Kenya Power nira kumenyithia we uhuthagira thitima ugatigirira ati no wahuthira thitima uria kwagiriire kuri andu aingi muno mekorete mitino-ini na mitino ino yumanaga na uhuthiri moru wa thitima ringi ni utambirie thitima na waya itabatie utambirie thitima na we ona nduri mutaramu wiring ni wikirirwo ni mundu kuruti mundu no utabati gukorwo agigwikira wiring ugacoka ukaigua maundu ni macoka mathuka na nyumba ni kihire na maundu mangĩ ta macio na kambuni ino ya thitima ya Kenya Power ni rakwira ungienda kumenya mundu urenda gwikirira wiring ucio budi wa waya ungienda kumenya kana ni mundu qualified igira rurenda-ini rwa IPRA ukuigira website-ini ya www.ipra.go.ke na thitima ni ugwati ni kindu kiega muno kingihuthirwa kwagiriire no ni kuri andu mekorete mitino-ini meingi ni undu wa kuhuthira thitima uru ino ari ndumiriri urareherwo ni kambuni ya thitima ya Kenya Power tha ithatu igatigaria ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni bengi ya KCB ikoretwo kwa ihinda ria miaka 127 magatungata makiria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8 bengi ya KCB ikoragwo hingũrĩte mirango ya hingo ciothe nigetha biashara yaku ithereme kiroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre kuheo boost ya biashara na mangĩ maingĩ wikinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account now. KCB for people for better. KCB ni yetu. KCB ni hitukie ni Central Bank of Kenya. Aya, thaicio kũndĩrĩndwo hinya star 675 hash nĩgetha ũthake mũthako ũyũ wĩtagwo vutamkia. Vutamkia oguo rĩthwa rĩroiga nĩ mũthako ũrĩa ũthakaga ũgacoka wĩ ũkerĩ ũgakorwo wĩna itanya atĩ ndama yaku nĩ gũkorwo ya mũthia gũkorwo ĩkĩingĩra kĩondo-inĩ yakorwo ya mũthia
we hau niho koragwo wi muhotani ririkana vutamkia ogithaka uguthi hare #675# ucoke ucagure muthako wa vutamkia hena ciondo inya gia 20 50 o ndo umwe na kiondo gia ciringi 100,000 no gwicagure ni kiondo kiriku ukwenda kulika *675# tabotige tulikie ndeto cia riboti ino na kuria cioria igiri tu cia riboti ino riu na twatigana kadauko ga Kosovo Senate rero yongererwo tamu ya utungata 7 years mukiyukia riboti ino onaga kana murakiyukirie yes ni tugatiriri by the way na niwega na I'll go ahead gugwethera speech iraria endorsement kana gwitikira temporary acceptance to this report hari maundu maria turaigire mane twaiguana na mato tinaiguana uria twaiguanire kuria thiini ri kwari ati maria tutanaiguana no nginya tumandike okay no Kenya kwanza matirenda guguo ati maundu maria tutanaiguana miario-ini ino ri reke mandikwo niguo muingi wa Kenya umenye maria tutanaiguani ithu tinaiguana na inyue maundu maya ona inyue mutinaiguana na ithu wa mbere wari ucio wa kuga atiriri kuongerera miaka Senate yume miaka 5 ethie mugwanja ri tiriciria igeni ricira ru riari ho ona BBI ni okay ati Senate no yararamio na iheo mahinya mangi na mangi yehererio yongerero National Assembly yehererio mahinya mamwe ta guvet ambassadors na guvet state officers maundu mau manengerwo Senate eto no modern twarutete America Senate ya America niyo ika maundu mariko secondly miaka no mugwanja ari turenda kweheria miaka no 5 turenda gutunya Senate tumongerere ri rationalization yayo ni yekitwo ni experts no tukoiga atiriri once again okorwo ni tugwika uguo ri tuthie kuri andu Kenya kwanza ikoiga mahitukirie bunge tukoiga acha changing the structure of governance especially on representation ndungisajia miaka ya MCA kana ya miaka ya president utathiete kuri muingi kuko maundu mamwe maya marendaga ri marenda twikire bunge hau niho matukonyagera ono horo wa prime minister marenda twikire bunge marauga bunge mahitukie riu ri no wina mutume gongihoka bunge uria tumonete ni andokuga exactly yes aigo cukari na to ino nginya no bunge ngirari ho nikio onire amenithia nduri bunge ingiendia cukari muroge 10,000 ri bunge ngihitukia parastato ciendio ri bunge ngihitukia mutu uhaice na maguta mongererwo ri bunge reheria mbeca cia githomo university ri no ngihoka bunge teyo gutiri mundu ngimehoka koguo ri twina guoya na turaigire gutiri undu no omwe ukuhitukirio bunge ona kono ukuhoteke budget itwaragirwo muingi ni tureciritie kaba budget itwaragirwo muingi tondu riri mutongoria wa budget ithe ti mugikuyu majority ithe ti mugikuyu gikuyu kiu twendete uguo na turi amwe akio ri tithio turehinyiriria tithio turecambithia na gwika waganu wa kuhinyiriria muingi we are the same people koguo tutingienda bunge iheo responsibility ya gwitikira Senate yongererwo miaka maundu mau no matwarirwo muingi koguo uiguano wa report ino yari no yarehirwo no riu miario-ini no ino yarehirwo ni experts who borrowed ino na ndari Kenya kwanza kana azimio ni experts miario no na gukireho opinions na presentation iyo kire na expert your opinion on this but they borrowed we opinion yaku ndeto ino ni riku no nyende atiriri uria ni nyonete from other places no nyende Senate one ugo marekirwo maheo tubesha kaundu kau nako no ariganirwo Senate Oversight Fund ni wega Senate aheo tubesha na what development fund yes guthiururukaga ni wega kaundu kau no kega niguo Senate ri ndagagithiage umire mathioya Senate witu witagwo nyutu oimire mathioya na ne arabatara guthie gatanga na ndari kindu arahuthira mbeca ciake cia muhuko kana maguta marehetwo ni Senate koguo njuga atiri maoni makwa ri no nyende Senate isavage a longer time progressively tutikambiriria na thirikari ino tukambiriria na githurano kiu kingi 2027 on the condition ati referendum ne kahitukia ugo ni guigira andu tondu ni wega Senate nditirekigia andu na ira wa Senate ni kurora uria unyabari wa mbeca cia kaunti irahuthi mundu handu ha gumutindagia miaka 5 ri mundu akapo na no wega ikapo two terms 7 years mundu arikia gusavu miaka 2 ri athie na no turongereria atiri mareheria andu a Kenya kwanza mundu atuika governor ri ni atige gucoka kurugama Senate arikia iyo ni support go nani yes ni atige kurugama ucio ni wathi mukuru utari kindu kingi ungirehe urari governor miaka 10
urenda kuruga maseneti ni ate ungi mugeni ungitwira ona tigo watura kuria county wacoka wathi ku oversight one maundu maria mothe urekaga ri githe ndwathie gwithika oko ni uraiite indo cia muingi ri githe ndwathie gugithambia oko ni urathukitie system cia county ri githe ndwathie gugicionjia makiria koguo kau no kaundu kamwe twaiguanite nako guo na ngwire ringi atiriri maundu maya ri kau ni kamwe gaka tuna iguana nako on the condition ati ithu turenda maundu maya matwarwo kuri muingi niguo gatua moiga tutira maundu maya bunge ino bunge haria turoretie muthenya umwe ni gukira wone Kenya is on sale National Assembly approves ndeto ya referendum aria maroiga akonde tugwika referendum tumikanirie na githurano gia 2027 niga tuhonokie bia yes icio ni ngarari no ona mundu tarenda gukuhe kindu ni arehaga huhi icio ni huhi njuru todo githurano kiria tureka Kenya kia baroti ithathatu is already very difficult for Kenyans atumia aria akuru na athuri aria akuru kuria gicagine kana mundu tari na hinya wa kurugama makiria ri athiururukaga akineagwo maratathi matandatu it is also a Herculean task kana ni wira muritu muno kuri nginya IBC na niyo no gucenjio macenjirie gatiba gatiugite uguo twikaga gatiba koigite every second Tuesday of 8th month after every 5 years niguo turithura president ithurano icio igicirikagwo 2 months later magithie magicenjia 2013 Kibaki akiuma gatiba karia tuhete kari gatuthurage president mweri wa 8 atongoria ange magathurwo rita mweri 2 mweri wa 10 no twathire tugicenjia koguo ri kaundu gaka ri na karorwo na njira nene kaundu gaka turariria ni kari coka guka guturia tugia gukarora wega ati turenda gutukania referendum na githurano hizo ciari na andu aria mari tanga thirikari yo igitugika referendum oko na ririkana BBI makinya ma muico tanoka kuninwo ni igoti ri maugaga oko ni tugeka tuheo baroti imwe cigako cio mugwanja ni moyo no waigwa gameario Mount Kenya no kaigwa ba referendum egihudira 6 billion yet inyu no nyu morauga besha na twagio guko tuki ona ngaigwa na nyihia mbeca cia thabari nyihia mbeca ciake maundu maya mothe nyihia nigetha mahuthiro ma kibeca mathirikari mahane kama nyihia kireke gituma on the other hand mogacoka mukiga 6 billion ihuthika uri kiuga rihoro wa 6 billion ri cirathie muingi-ini mbeca ici ni cia wira wa muingi mbeca iria turiga inyihio ri ni mbeca iria cirathie kuri andu ciumbe citaguteithia muingi na kaundu kega muno gakuga atiri taru githurano kiria ya billion 40 icio ni mbeca nyingi muno tugie kuga citikahuthike but it is for a general good cause riu ri uhoro wa referendum uko ni Kenya kwanza na mararegire na ni marathi na mbere na kurega na marathi makihuraga referendum maraiga cost yes ni akiri gitumira igura ni huhi maragweta thogora wa referendum ati ni gukona thogora muingi muno no mbeca cigithie kugura maguta mathuku matakurio ri tuthire bilioni 10 ri na maguta maguthie kugura maguta na guku Saudi Arabia ma bilioni 17 ma andu kiumbe ri hindi yo mbeca itirahuthika hindi yo na matigwa mbeca ikihuthika makeheria mbeca programu-ini cia thukuru tondu January guko na mburi hindi yo mbeca itirahuthika mundu akioya ndege ekire milioni 15 ngunia mathie makaheana na guku mubira ira na guku kirisho ri hindi yo gutiri na mbeca irahuthika itirahuthika hindi yo mundu akihuria ndege andu 700 guthie Dubai andu marathire na president 700 COP28 Dubai kuihuire a Kenya 700 niguo bururi ria wina andu aingi muno aria mathiete kuria hindi yo gutire bia na ni ndoiga na mahuthikite nyambe ngwire guthie Dubai we government officer tigiti wa ndege it is not less than 150,000 hura maita na andu 700 tigiti mutheri mikaere marakoma matirakoma muthanga-ini wa iria-ini ria Mediterranean marakoma mikawa miraya na miega na mikondoro pono riu ri hindi yo mbeca itirahuthika no twiga ni turenda kunina mathina ma bururi na kureka Wanjiku oige kana ni akwenda opposition leader akoragwo thiini oige kana ni akwenda maica make maikarage uria akwenda hindi yo bilioni 6 ri ni mbeca nyingi muno kurio koguo ni huhi ikiuga uu wako ni gugwikwo referendum ndikanekanirio na githurano iseparate no ni nikikirata mamarege Ruto ndagitikira mena Gachagua tuthia andu-ini tondu kou mathirire piu maharaganite ta maiya theru kinya kwao minister wa energy aretirwo mirura mbere ya Ruto na araugiririo arerwo akire nehere kameme-ini andu makiona atari itheru ri Murkomen athiete mubira Baringo araugiririo na araikirio iti riu ri kiu ni Gikuyu kunoga kire Gikuyu-ini kireka uguo Kericho na Baringo tia Gikuyu andu aria meku ni andu aria mathurite thirikari yao ni aria mangiuga gaka ni gaitu ri ithuĩ turauga gaitu ka Uhuru koguo ri guku Mount Kenya
Murang'a gwitũ Kiambu Nyeri Githeri igitigarite itherũka rĩmwe tu ihurĩkie nguo koguo matingĩenda gũcoka andũ-inĩ rĩu na nĩkĩo manarega and that's the trick matingĩenda tũcoke andũ-inĩ kũmoria mawoni mao tondũ nĩ maramenya kũrĩa andũ-inĩ maũndũ mao marĩkire tene nĩ kuoneka nĩ andũ a maheni o rĩrĩa monekire atĩ matiarĩ na bata na kũnyihia ngarama ya maica na matiarĩ na bata ta rĩu harĩa atumia maranjĩria atĩrĩrĩ na wewe kijana ya mũgũre maitũ etagwo mũgũre na wewe kijana ya mũgũre mwende muulize Ruto ako wapi mama mboga cabinet mutumia aumire na kũu ona agorire ndũgamĩte na anake bara rĩu icio njamba cia boda cinjĩrage atĩrĩrĩ na no twetereire gĩtĩ gitũ thĩinĩ wa kĩ ngamera rĩu niĩ tondire Kenya kwanza no nĩmo nĩ gũkinya no inyuĩ nĩ inyuĩ ene thirikari ĩrĩkũ makanjĩra kũu moimire tene koguo rĩ referendum kũrega gũthiĩ kwao oguo ndĩrakwĩra nĩ hũhi nĩkĩo marauga tũkamĩkanĩria na kĩ na gĩthurano tũkona ballot mũgwanja ona niĩ ballot 3 nĩ cinogagia what about 7 ballots koguo ũrĩa ingĩenda gũkwĩra Gatonyo wa Mbugua ũrĩa Uhuru oigire atanoima atĩ we are in a constitutional moment either nĩ Ruto kana nĩ mũthamaki ũrĩa ũgoka thutha wake somehow no nginya tu address kaũndũ gaka ka leader of opposition na gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo prime minister kana prime cabinet secretary maũndũ maya rĩ no nginya tukarĩrĩria kana nĩ Zack ugakorwo kuo kana Gatonyo na gakorwo kamememe na kĩengei it does not matter no ũndũ ũyũ rĩ rĩrĩ nĩ ihũa rĩrĩa rĩragwo rĩrĩ no nginya tukahihi rĩrĩ no nginya tukahihinya wako ti ũguo nĩ gũtũra rĩthamaga mwĩrĩ okay tereke ndekie tũrĩkie to mathaa manjũ nĩ mathira na rĩu ndĩrenda kũũria kĩũria ta mũndũ wa iti wega nĩ tuge na referendum nĩ yagĩtĩkĩrwo mũikari wa Mount Kenya nĩ kĩĩ gĩake kĩ haha one tũngĩgĩa na ũiguano wa atĩ nĩ kũrĩ na president na prime minister tũngĩgĩa na ũiguano ũcio ũtonga witũ mũnene wa kĩũteti Mount Kenya nĩ ũingĩ witũ kau nĩko kaũndũ karĩa kamwe ngoragwo ngĩkwĩra atĩ korwo twarĩ na prime minister position officially in parliament ũmũthĩ ũyũ gĩthurano gĩkĩ tũreka Mũgĩkũyũ angĩre prime minister ti deputy president yes there is a difference deputy president constitution nĩ atĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na wĩra wake gatiba-inĩ nĩ ũrĩa angĩheo no prime minister wĩra wake one nĩ atĩ he is or she is the leader of government prime minister nĩwe mũnene wa maminista mothe by watho tiga ũyũ wa gũthukio aya maroka mũndũ agathukio na no abutwo wĩra waku nĩ ũrĩ nyabaraga maminista na nĩwe head of government business in parliament nĩwe ũrĩroraga mĩnyabara yothe barabara ici cia mau tũrarĩrĩria rĩ ndakwĩra korwo twĩna prime minister thaa ici Mũgĩkũyũ barabara cia mau citingĩtunyĩtwo mbeca na ndauga ũguo nĩkĩ tondũ twĩna deputy president no barabara yake nĩ ndunye mbeca Keno Sagana Karatina Nyeri kũrĩa kwa Njari Bemba barabara ĩyo ndĩrĩ mbia na teke ngwĩre ũmenye thoni nĩ njũru na Matharaũ nĩ moru na Gacagua ndonaga barabara kuma Keno gũthiĩ Sagana mũndũ witũ nĩ ndagĩka 40 ta itinga rĩrĩa kũrĩ huhagia rĩkenja irima tũngĩthiĩ nawe kuma Keno ũtuge twathiĩ Sagana ndũngĩmenya ũgĩkinya no kuma wambata wauma Sagana gũcoka gũthiĩ nginya Karatina taũni gũtherete wega mũno kuma Karatina warĩkia kĩrĩma gĩa Kangoco gũthiĩ nginya Nyĩrĩ taũni nĩ mathiko ngari cithirĩire citĩte ĩtagwo nyamũ ĩno ĩkoragwo spring-inĩ bushi citĩte bushi igathira tondũ nĩ marima na mahiga na rĩu rĩ nĩ ũĩ hau nĩ ha hau bara ĩyo ĩthũkĩte nĩ Mathĩra constituency ĩna atongoria erĩ wa mbere etagwo MP wa kerĩ etagwo deputy president no deputy president ndarĩ arahota kwĩrũgamia na magũrũ ma gwĩtia mbeca cia bara gwake ona thoni ona mũndũ ndagĩthiaga ũtukũ gũkora mũnene wa bũrũri ũtukũ ũgathiĩ na maithori wĩhumbĩte ikũnia na mũhu ũkamwĩra rĩu nĩ thoni humba thoni ona tũkĩremaga no gwaka bara cia bũrũri humba thoni ũndĩkĩrie kaga gwakwa nja maria ngari ciraringa maria cikarũga ndirica-inĩ gwakwa mũndũ nathiaga na ng'ano reke ngwĩre ũgathiĩ ũkena mũthamaki humba thoni manjehereria gĩconoko gĩkĩ ona cia Mũrang'a ciarema cia Embu ciarema cia Nyandarua ciarema njakĩra kabarabara gaka gakwa thoni icio but if we had a prime minister no kuoya thimũ na kwĩra mũndũ wetirwo minister for roads ndakũhe watho mathaa mũgwanja ũthiĩ ũriarokĩtie mbeca cia bara X ũnjakĩre gwakwa nja koguo gĩtĩ kĩa prime minister rĩ ũkĩnjũria mũndũ wa Kenya Mount Kenya gũteithĩka harĩ Mount Kenya no twende gũkoragwo twĩna kĩndũ gĩtagwo executive power na tũigĩte atĩrĩrĩ tũgĩka BBI twaga gĩtĩ kĩa president ũrĩa mĩtarĩrie nĩ ta prime minister ena hinya nginya gũkĩra president akĩna hinya ena hinya
in this format ya prime minister gukorwo bunge ri niwe munene wa thirikari government business na niwe munene wa prime minister the president is just the head of the nation, symbol of national unity. Na maundu mau nitoigite onako ena hinya wa kuvuta ri na gucenjia prime minister agaititwo ni political party strength reke ngwire gutiri mundu ina hinya ta ucio. Na example gukuhe ni ire ari na Kibaki ari mundu mukuru ni mukuririkana miaka ya mwisho. Raila niwe woigaga barabara reke ciakwo reke bururi uthie na mbere 208 no aragia bunge. Kibaki ndaumire thiete bunge miaka 5 ni leader of government business wetagwo prime minister waturaga kuria. Koguo ri Mount Kenya kiria twina kiori na handari riu gi siasa no twende executive power. Gite kia president kiaga tukana gite kia prime minister tungika gite kia prime minister tugaikona ithu tuna president. Uguo niguo ingienda kwira andu aitu ati we are here for a long haul. Tutirarora umuthi deputy president ri tiga guteithia president na wira ure angiheo tawithira hiro ira wakahua kare karemete ida hiro ira wa macani maremete ithira hiro ira wa iria rire riremete riu ri aheirwo na no watunywo no wira ure katiba kaheaga prime minister ni wira solid. Noguo nigo turendaga gwika. Secondly tungigathie tutorio tugie na namba igire niwe watuika president mugikuyu twina opposition leader we thiini wa bunge na budget. Mundu uri hotaga kuga atiriri thiini wa bunge mwenda kana mutiende finance bill ino ndikuhituka thiini wa bunge nena andu ake tuiga atiriri magoti ng'ania no nginya magoithio na tuiga atiriri barabara cia kundu ng'ona oko itiguthamio bururi uyu ni tuku impeach president hindi twina hinya umuthi tutina hinya ni mugikuyu uriku wina hinya umuthi tungiaria ni mugikuyu uriku wina hinya umuthi korwo wekuo ri bara cia Mount Kenya itingirarugamio. Ruto oya uthamaki Kasarani oigire gikuyu Kenya ngwicire ni gacagweraga wira uria wothe urambiriirio no gakinyio haria urakinyitio ni Uhuru ni ngarikia. No ngwiciria uria tutaiguire ni ati gutire wira wambiriirio ni Uhuru ngarikia. Uguo niguo tutaiguire tondu riri barabara cia mau ri mbeca ciari ho na ndina ruo muno na barabara cia mau na marua na mau ona tutakwaria uhoro wa irio na kahua na keke twambe twehere kuu tucoke hari barabara cia mau ciambiriria Kijabi tikejabi gwita jabi na guku rari na kuria kianda kuria viewpoint barabara cia mau ciambiriria viewpoint rari ciarikira kundu gwetirwo Nyeri kwa deputy president mbeca iria ciekiritwo na no igwa cigitio ni 1.5 billion ni muthuri guthoma mohoro uretwo Dani. Barabara icio na ciari na mbeca tukiuma ni cieheririo kiuria mbeca cireherio tutari na tunua mbeca cireherio tutari no hoti yes tutakiri tutire no hoti ara twathurire mathie magatwitagirie mbeca bunge ri ni kwaya mwathani agoco twina Ruto na Ngai na andu ni aingi tutire mundu aragio ndungi no kuhurira president ruhi ona kihurwo na guku kwao ri ithio ni kumaka tura mahuka maguta. Fine. Eke tukinyi hau mwashimwa. Thank you. Niguo kuga. Eke ngeithia andu aria magutithikagiriria makiria muno akuria gwitu kiguma matagoretio ni mutumia wa Haria muthuri wetagwo Christine kana nyina wa Gathera na makiria muno akuria gwitu munuga muthuri wetagwo Kamau wa Ndiki no ageithio muno ni ringi muno matwirora ni kuri muthuri ha wi kaithano kuri wetagwo wi kaithano wetagwo Kaboro ni makugeithia muno na andu aria othe itanahota kugeithia andu itu mugeithike mutinde thayo murime gukumia andu maria ni mendanaga na matirwaga no tuguthi na mbere na kwendia. Thank you very much my brother wina Pastor Ben ni undu wa gukihe kanya gaka na kirokiro manyambo. Thank you. Haya.